All the men have done that wonderful work that people keep boasting about. The women have done pretty well, and we need to pat them on the back. Rugano rwa bururi wa Kenya rukiandikwo ona rugano rwigi ihoto cia atumia ritwa ria Phoebe Asiyo ritingiagararwo kuona ni gitugi gia bata gia bururi. Ni Mũtongoria munene wa atumia na to atumia iki ona bururi wothe mawira maria akoretwo akiruta ni mawira mahete Kenya igweta ona ithuĩ tũrĩ atumia tukagĩa na handũ nĩ ũndũ wa harĩa ambĩrĩirie gũtũtetera. Rĩrĩa arakuire nĩ tũraiguire nĩ tũrĩa Gĩkũyũ kiugaga atĩ mũtiri has fallen ũgwĩte bũrũri wĩ wothe tondũ wĩra ũrĩa arutĩte nĩ ũiguĩkĩte the county yothe na constituency yothe. Phoebe Asiyo aciarirwo gĩcigo-inĩ kĩa Nyanza na thutha wa mathomo ma mũthingi nĩ aingĩrire thukuru wa ũrutani wa Kangaru kaunti-inĩ ya Embu mbere ya acokete gũtuĩka mũtumia wa mbere bũrũri-inĩ kũhaimbio ngathĩ-inĩ ya mũrũgamĩrĩri mũnene wa njera. Ona gũtuĩka ũcamba wa Asiyo wamenyekanire hĩndĩ ĩrĩa ahotanire gĩturwa kĩa ũmbunge wa gĩcigo gĩa Karachuonyo, ũcamba wake no wonekete ona mbere ya bũrũri kwĩgĩra wĩyathi kũrĩa we na atumia angĩ moire thabarĩ nginya Kabenguria gũcerera ũrĩa wacokire gũtuĩka president wa mbere Mzee Jomo Kenyatta, makĩenda itemi rĩa atumia mĩhang'o-inĩ ya gwetha wĩyathi rĩgatambũrwo bũrũri wehanda. This was an ordinary visit. It was done in a Land Rover. Roads were not tarmacked all the way to Kabenguria. It was an act of bold negotiation at a time when women's voices were barely acknowledged. Phoebe Asiyo atungatĩire ngwatanĩro ya Maendeleo ya wanawake arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa mbere mũndũ mũirũ mĩaka-inĩ ya 60. Remember her as a pioneer of the women's movement in this country, Kenya. A fearless voice that spoke when others remained silent. Nathiĩ parliament ndakirire kana agĩkoma. Ageririe kũrehe angĩ aingĩ atumia. Seneta wa tene Beth Mugo atambũrĩte Asiyo ta ũrĩa warĩmĩire kĩroto gĩake ũtongoria-inĩ. Nĩokire gwakwa wabici Intercontinental. Akĩnjĩra Beth, turenda ũrũgame MP. Nĩ ũndũ nĩtũĩ nĩũkũhota. Ngĩkĩmwĩra rĩu famĩlĩ itũ kwĩna andũ aingĩ mũno me siasa a ũtongoria-inĩ bunge nakĩ. Akĩnjĩra nĩtũkwenda ona atumia kuma mũciĩ ũcio. Noguo nĩguo ndaingĩrire bunge. Phoebe Asiyo ningĩ arĩ mũtumia mwendi thayũ. Gũtirĩ hĩndĩ ya elections atarehaga atumia hamwe kũmera tũgerie ũrĩa tũgwĩka nĩgetha tũgĩe na thayũ elections-inĩ. Profesa Wanjiku Kabira ũrĩa marutithanĩtie wĩra na Asiyo kwa ihinda iraya gũkũria atumia ikundi-inĩ cia kwĩyandandũra atambũrĩte Asiyo na ũcamba wake mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Nayo gatiba ya bũrũri ĩgĩthondekwo, Asiyo nĩ anyitire itemi rĩnene. Gũkagĩa na watho wa kuga atĩ gũtirĩ handũ hagĩrĩirwo nĩ gũkoragwo na arũme 10 hatarĩ na atumia at least 3 kana 4. Rĩu ũguo nĩ gũthiaga ona nĩkĩo mũkuona twĩna sub chiefs atumia. Phoebe mwena-inĩ wa economic empowerment nĩwe ũmwe arĩa marĩ a mbere kũnyita World Women Banking guoko gũkũ Kenya. Asiyo nĩ atugĩtwo na ngoga nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri, na wa mwanya nĩ atĩ ona rũrĩrĩ-inĩ rwake rwa Dholuo, Asiyo nĩwe warĩ mũtumia wa mbere kũiyũkio ta mũthuri wa rũrĩrĩ Jodong Ogada. The government should recognize the women of Kenya and give Mama Phoebe Asiyo the befitting state funeral. Phoebe Muga Asiyo ahurũkĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 93 na atungatĩte bũrũri ona honge ingĩ cia kĩmabũrũri kwa mĩaka ĩtanyihĩire 70. Ngĩribotera Inooro TV, Getu wa Ngari Maria wa Mũigana.